Arĩnjire moya kũhũrana na wagi wa mawĩra gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ, ceceni ya mawĩra ma nenda-inĩ ya Jitume rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũrwo itũra-inĩ rĩa Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu. Mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩamũkĩra mathomo ceceni-inĩ ĩno mbere yayo kũhingũrwo magĩtarĩria ũguni ũrĩa monete. Nyamũ ĩno ya ajira nĩ ndeithĩtie mũno tondũ kamwĩra ndĩmũmenyete ndarĩ mũciĩ nditarĩ wĩra gũtirĩ kĩndũ ndekaga, no ngĩigua atĩ kwĩna irathi cirathiĩ na mbere na gũtirĩ kĩndũ maretia, gũtirĩ mbeca maretia, no marũa tu marendekana na ngĩambia gũthoma and tũrathoma maũndũ maingĩ ta graphic design, maũndũ ma AI, yani kila kĩndũ irahusiana na IT. Maugĩte ceceni ĩno nĩ ĩkũmakĩria gĩkĩro kĩnene rĩrĩ mawĩra maingĩ mathamĩire nenda-inĩ. Nĩ ũrakoraga imwana cikarĩte ya Indonesia kũrarĩ na crime rate irarĩ igũrũ mũno, no rĩu thaa ici ũguo maũndũ nĩ macenjetie tondũ ayuthi aingĩ me engaged na program ĩno ũguo nĩ ĩramateithia makahota kũruta wĩra, mathoma courses ũguo makahota kũruta wĩra arabu me engaged, so matirĩ na time nyingĩ ya kwa indo. Nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ mũmbunge wa Kiambu taũni wa Ithaka Machua akiuga atĩ nginyagia rĩu mbeũ njĩthĩ 200 nĩo marĩkĩtie kwĩyandĩkithia na kũrĩa marabundithio hatarĩ marĩhi. Program ĩno ya gũkũ nĩ atĩ to mũhaka ũkorwo wandĩkĩtwo wĩra, no mũhaka no ũke tu gũkũ wanyita computer ukambĩrĩria ũgathiĩ through training, ũgacoka ũgoka wathiĩ through training ũkahota kũruta wĩra. No ũrĩa ndauga nĩ atĩ gũkũ nĩ Jitume, ũrĩa ũkũruta wĩra na hinya na ũrĩa ũgũthiĩ ũrute extra hours noguo nayo ũkuona mbeca. Na andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra, this can be a side job, oma wĩra ũgoka ũgeka atĩ computer ũkona nayo ũkona kanyamũ. Tondũ mawĩra marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno, tondũ by the year, I think the year 2030 gũkũrwo tuona 23 million jobs cia online. Hamwe na kothi iria marabundithio nĩ mathomo ma computer, ũthondeki wa mĩtambo ĩtiganĩte nenda-inĩ, wandĩki wa nenda-inĩ gatagatĩ-inĩ ka mawĩra mangĩ. Koguo gũkũ anake na airĩtu wa gũkũ mbeũ njĩthĩ ĩno nĩ ngenu na program ĩno tũrambĩrĩria gũkũ, twambĩrĩria gũkũ Ndumberi, twĩna ĩngĩ kũrĩa Ting'ang'a, twĩna kũrĩa Rĩabai, twĩna kũrĩa gwĩtagwo Kĩhingo, twĩna ĩngĩ wĩtagwo harĩa Gĩcoco, gũkũ Ndumberi, gũkũ Kiambu constituency. Koguo tarĩu ĩno ĩ gũkũ ĩna capacity ya andũ 300 na kwĩna room ya gũtrain, matrain magacoka magoka rĩu gũkũ makambĩrĩria kũruta wĩra ũcio wa kũrutaga wĩra kũruta America. Ngiriboteri Inooro TV kuma Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.